Haya, rũcinĩ rwega rwa tarĩki 11 naguo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ mwaka wakwa atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩega na gĩtĩo kĩnene rĩu ngĩkũnyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo tabarĩra-inĩ itũ ya igagũrĩro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩkorwo tũkĩgagũrana hamwe nawe. Nĩ kiumia kĩerũ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrĩ haha na makĩria mahinda-inĩ ta maya. Ona ningĩ kiumia-inĩ gĩkĩ kĩerũ, tũgĩkũngũĩra na njĩra nene ũtugi wake, na makĩria rĩrĩa Kristiano thĩ yothe marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra kĩndũ gĩũĩkaine ta kũhurũka. Nĩ kiugo kiumĩte ibuku-inĩ rĩa Thaburi ya 101, na kĩrĩa kiugĩte: "Anĩrĩrai mũkenete mũrĩ mbere ya Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Thathaiyai Jehova mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyaga na mũkenete." Nĩ ciugo ciumĩte Thaburi ya 101, arĩ kĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩngĩ ngũcokere nĩ atĩ, anĩrĩrai mũkenete mũrĩ mbere ya Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Thathaiyai Jehova mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩina mũkenete. Koguo nĩ ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩanjĩrĩria kiumia gitũ haha ũguo. Rĩu ndĩna ngathĩti igĩrĩ, arĩ ngathĩti ya Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa mahetwo wariĩ ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, sex abuse in school, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta ũhahamio Joho na mũndũ ũgwĩtwo Oparanya no gũkorwo rĩu ũkĩorera matamu ma wathani, wona Raila akorwo ĩkĩiyũkia matamu ma wathani. No ngathĩti ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta Standard nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ staring at a disaster. Page-inĩ ya 9 ĩgakiuga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti mũgomo wa marĩgĩtarĩ, na ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩonekana ihinda o rĩothe, na makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ, wona thirikari yaga kũingĩranĩra ngirimiti-inĩ ĩrĩa mandĩkanĩire na marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho kũrĩa mwena wa Haiti, bũrũri wa United States nĩguo bũrũri wa ta embassy yao, na makĩria makiuga atĩ nĩ meharĩirie gũtiga andũ arĩa othe marĩ mwena ũcio, na makĩria arĩa maumĩte bũrũri-inĩ tu kana bũrũri-inĩ ũcio wa United States. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũingĩre ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, ageni akwa makĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ. No tũtanaingĩra ndereti-inĩ ĩno kana ndereti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũhutĩrie mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhutia ituri itiganĩte. Rĩu mũgomo wa marĩgĩtarĩ nĩwonekanĩte rĩu tũgũkorwo gĩakĩrĩria kahinda o gothe kumanagia na rĩu maya mokĩte, na nĩ thutha wa thirikari kwaga kũiga kana kwaga gũkorwo ĩkĩiguanĩra ngirimiti-inĩ ĩrĩa mandĩkanĩire oro hamwe na rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kiumia kana ciumia cigana ũna hĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano, nĩ kuonekanire atĩ nĩ mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KMPDU Dr. Davji Atela gwĩkora haceke, na nĩ thutha wake gũkĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo akĩgurario nĩ kamũtũngi ga tear gas kana tear gas canister. No na gũkĩrĩ ũguo, mũndũ ũĩkaine ta Davji Atela nĩ augĩte atĩ mbara ĩno ndĩkũrũgama, kuona atĩ rĩu marĩ mathibitarĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ marĩ hatĩka-inĩ. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ wagĩkorwo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ yandĩka andũ megwĩtwo ti marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri, na makĩria arĩa moĩkaine ta interns, nĩ hegũkorwo he haritũ, kuona atĩ intern no ta ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ mawĩra maingĩ marĩa marutaga nĩmo makoragwo makĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkinyanĩria wĩra wao. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga wega atĩ marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmaugĩte atĩ mahete kana nĩ ngirimiti mandĩkanĩire na thirikari nene, na ĩrĩa yonekanĩte rĩu gũkorwo ĩkĩaga kũhinga. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ metĩtie kana nĩ maugĩte atĩ nĩ megwĩtia kĩndũ gĩtagwo national wide strike kana mũgomo bũrũri-inĩ, thengia ya mũndũ ũĩkaine ta Minister Susan na Kumincha kũgeria kwaranĩria na marĩgĩtarĩ, na makĩria arũgamĩrĩri ao hamwe na Davji Atela. Ũndũ ũyũ nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩringa ihiga, kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Davji Atela na ũrĩa ũkoretwo arĩ thibitarĩ-inĩ nĩ akorirwo agĩkĩra kĩrore kĩndũ kĩũĩkaine ta mũgomo ũyũ, na rĩu gũkĩrĩkana atĩ ihinda o rĩothe kumanagia na kiumia gĩkĩ mũgomo ũyũ no ũkorwo ũgĩtabanio. Gũkĩrĩ ũguo, andũ matiganĩte nĩ maugĩte atĩ korwo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũigua ũndũ ũyũ, nĩ ũgũcũngĩrĩria hathara nene, kuona atĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩguo intern aya makorwo makĩandĩkwo wĩra, thirikari ĩrabatara mũigana wa ciringi birioni 5. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos, na makĩria mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũcio nĩ augĩte atĩ makoretwo na andũ megwĩtwo interns 15, nao marabatara erũ 20 nĩguo makorwo magĩkinyanĩria wĩra wao. Ũhoro ũyũ ũrekereirio oro hamwe nĩ mũndũ ũĩkaine ta Linda Kimuto, na ũrĩa nĩ KMPDU KMPDU na kana nĩ secretary wa KMPDU kũrĩa mwena wa Nyanza, akiuga atĩ thibitarĩ nyingĩ cigũkorwo rĩu ikĩiga mĩro yao thĩ. Kĩũria kĩa nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkiumbũra na thathauria kwa maũndũ maya, na ningĩ tũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, no hĩtĩtie na ningĩ korwo nĩ gũkũgĩa na kĩndũ kĩũĩkaine ta mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ gũcoka gũthiĩ atĩa. Koguo nĩ ũhoro ũhetwo wari page-inĩ ya kana na kana page-inĩ ya kenda ya ngathĩti ĩno. Page-inĩ ya kana, why Raila stab at African Union top seat is a sword to cut both ways. Rĩu ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kwĩyumĩria atĩ hatirĩ nganja rĩho Raila Odinga nĩ etĩtie gĩtĩ kĩa gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩu nĩ ũhoro ũrehete kana nĩ ũhoro ũrehete warĩ mwarĩ na makĩria kũrĩa mwena wa Nyanza, na makĩria ona ningĩ kĩama-inĩ gĩake kĩrĩa kĩũĩkaine ta ODM. O toguo ndakorwo ndagũtarĩria ngathĩti-inĩ ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Daily Nation, ũkamũrĩka ũhoro ũyũ oro hamwe ningĩ o page-inĩ ĩno ya kana ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, kuona atĩ rĩu nũ ũgũkorwo ũkĩorera iratũ cia Odinga, nĩ Oparanya kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joho. Athathaũri a maũndũ ma kĩũteti na kũringana na ngathĩti ĩno nĩ maugĩte atĩ Odinga gũkorwo akĩthiĩ kũrĩa mwena wa African Union nĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta bonus kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, kuona atĩ Ruto rĩu ndarĩ na nganja ĩrĩho kuga atĩ Raila angĩcinda gĩturwa kĩa African Union no athiĩ na mbere na kuga atĩ we nĩwe wateithĩrĩirie Raila gũkorwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Raila angĩaga gũcinda gĩturwa gĩkĩ, Ruto no egũthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ atigĩrĩire atĩ nĩ ateithĩrĩria Raila ona angĩkorwo ndakorirwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union. Koguo harĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto president, ĩno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo advantage nene mũno na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo, mũthathaũri ũgwĩtwo Philip Jau na ũrĩa kiumĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ augĩte atĩ Raila kwaga gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union Chairman AUC nĩ gũkũrehe gĩthagathago kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcokereria bũrũri-inĩ arĩ na marũrũ na makĩria mathũgũta maingĩ mũno, na ningĩ kũita mĩrũrũngano ĩrĩa akoretwo akiuga atĩ no ĩte mahinda kwa mahinda. Ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno ya The Standard gũcũngĩ mũhera, na makĩria nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩenjera o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Page ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ njatũkano gatagatĩ ka magavana oro hamwe na maseneta ao. Rĩu ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene atĩ gavana aingĩ matirĩanĩra kana matirarĩanĩra athani-inĩ ĩmwe na maseneta arĩa makĩmatungataga. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra mũndũ ũĩkaine ta kana njatũkano iria cionekanĩte kũrĩa mwena wa Rift Valley, arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Governor Susan Kihika, kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ matironana ritho kwa ritho na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Karanja, Patrick Ole Ntutu na Senator Ledama Olekina, mũndũ ũgwĩtwo Sang na ũrĩa nĩ wa kũrĩa Nandi, mena mũndũ ũgwĩtwo Senator Cherargei. Mwena wa Eastern kana irathĩro rĩa bũrũri, Governor wa Meru Kawira Mwangaza marĩ na Senator ũgwĩtwo Kathuri Murungi, mũndũ ũgwĩtwo Isiolo Governor Abdi Guyo, mũndũ ũgwĩtwo Fatma Dulo, mũndũ kwa kũrĩa Kitui Julius Malobe, oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Enoch Wambua. Nyanza Western Coast gũkũ mwena wa Central arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Governor Kimani wa Matangi, oro hamwe na Senator Tikarũngo wa Thang'wa. Kirinyaga gũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo T.Ann Mũmbi wa Igũrũ, oro hamwe na Senator ũĩkaine ta James Mũrango. Mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ndũtigĩtwo na thutha, kũrĩa Governor Arthur Johnson Sakaja kwĩrĩkanĩte rĩu nĩ makoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio na mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, na maya mokĩte rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo nake Sang kana gavana wa kũrĩa Nandi nĩ onekanĩte gũkorwo arĩ gacũmbĩrĩ ka ũhoro, kuona atĩ matikoretwo makĩonana ritho kwa ritho na mũndũ ũgwĩtwo Cherargei. In fact, kũrerĩkana atĩ harĩa maronanĩra nĩ either mũcemanio wĩtĩtwo nĩ president kana mũnini wa president, no maũndũ-inĩ maya mangĩ mothe ma county gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ handũ maronana ritho kwa ritho. Thibitarĩ wa War Memorial na ũrĩa ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa rĩu ningĩ macũngĩrĩirie Governor Susan Kihika na Tabitha Karanja gũkorwo matekuonana, ũndũ ũrĩa rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ ũracũngĩrĩria ona ningĩ ũthii wa na mbere gũkorwo ũhotomete na njĩra nene. Ũhoro ũyũ kamũrĩkwo page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte to ũtungata ũcio, kuona atĩ rĩu motungata maingĩ onekanĩte gũkorwo makĩringa ihiga. O tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ ngucanio ici, page-inĩ ya kanana nĩ atĩ rĩu nĩ kuonekanĩte ta atĩ ma MCA nĩ maugĩte atĩ kũrĩ na njama kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Paul Kimani wa Matangi gũkorwo akĩrũgamĩrio kana makĩria wĩra wake gũkorwo ũgĩtharario. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA aya mathiĩte rĩu na mbere na kũrotereria mũndũ ũĩkaine ta Senator Karũngo wa Thang'wa, makiuga atĩ Karũngo wa Thang'wa nĩ ambĩkĩte mbara ĩtarĩ njega na gavana wa Kiambu Paul Kimani. Tangi gũkĩrĩkana atĩ rĩu ajumbe na makĩria ma MC nĩ mathiĩte na mbere na kwanĩrĩra na kuga atĩ ũhoro ũyũ ndũrathiĩ wega. Gũkĩthiĩ kana gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa arahũthĩra mũtambo wake wa TikTok gũkorwo akĩ oversight county na makĩria kũrekereria ndũmĩrĩri itiganĩte. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu angĩkorwo nĩ arenda kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ wega ahũthĩre kana etĩkĩre kũhũthĩra chambers cia Kiambu County, no ti kũhũthĩra ng'enda ciake cia TikTok. Kana thikũ cigana ũna hĩtũku, mũndũ ũĩkaine ta Karũngo wa Thang'wa nĩ arekereirie riboti agĩkiuga atĩ county ya Kiambu nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhota no maya kana gũkorwo marĩ mũgarũ na ũrĩa mũndũ ũĩkaine ta Controller of Budget akiugire. Kuona atĩ nĩ akiugire atĩ kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie harĩ wongania wa magoti. Rĩu tũgakĩrigwo kana ũhoro ũgakĩrigwo atĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ririkana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ambunge gwata ma MCA nĩ kũrĩ arĩa mehĩtĩire na njĩra nene mbara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marumia Kimani wa Matangi matongoretio nĩ ambunge arĩ hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu na ũrĩa ũĩkaine ta Kimani wa Ichung'wa, mũmbunge wa Thika Town na ũrĩa ũĩkaine ta Alice Ng'ang'a, Mburu Kahangara wa Larry Njũgũna Okawanjikũ wa Kiambaa, Gĩthua wa Macukuru wa Kabete, Gabriel wa kũrĩa Gatundu South, oro hamwe na John Kĩrago wa Limuru. Gũkĩrĩkana atĩ nĩ amwe a andũ arĩa makoretwo manyitanĩte na makĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ marumia gavana wa Matangi itemi-inĩ rĩake gũkorwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kanana ya ngathĩti ĩno. Itanatiriha, nĩ wega rĩu ngũmenyithia atĩ nayo page ya 7 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrĩ na ũhoro mũhiũ na makĩria kumanagia na ũhoro wĩgiĩ arutwo na makĩria gũkorwo makĩhamwo kĩmwĩrĩ mathukuru-inĩ. Rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ arutwo aingĩ nĩ makoretwo magĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhamwo na njĩra nene marĩ mathukuru-inĩ, no ũndũ ũyũ ũkonekana kũhutia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma boarding. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu aciari nĩ magwo nĩ gũkorwo marĩ na kinyi mũno, na hĩndĩ ĩrĩa aciari na makĩria ciana ciao ciakorwo igĩcokereria. Gwĩrĩkanĩte atĩ rĩu ciana nĩ irathiĩ mũciĩ, gũkĩrĩkana atĩ nĩ ikoretwo igĩkĩrwo indo itarĩ njega na makĩria mĩĩrĩ-inĩ yao, na makĩria ona ciana cia kahĩĩ nĩcio ciũĩkaine ta boy child. Na makĩria gũkĩrĩkana atĩ ũhoro ũyũ ũrekĩka mathukuru-inĩ, ũngĩ ũgĩkĩka kumanagia na arutwo arĩa marĩ mbere yao, ona ningĩ ũngĩ ũgĩkĩka kumanagia na arimũ arĩa makĩrĩ kana marakĩmathomithia. Koguo ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 7 ya ngathĩti ya The Daily Nation. Kũra rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũria honge itiganĩte na makĩria arĩ ministry ya gĩthomo ĩtigĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩingĩrĩra ũhoro ũyũ, kuona atĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩambatĩra na rĩu ningĩ rũciũ rwa ciana ici rũkĩrĩ ho. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũhoro wonekanĩte gũkorwo ũgĩteithĩrĩria kana ũgĩteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu aciari nĩ magĩa na ũmenyo. Page ya 7 ĩkamũrĩka ũndũ ũyũ. Page ya 6, tũrĩ o hau ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo kana ndĩrahunyĩrĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mathukuru ma private universities marĩ na gĩkeno gĩa kũrũhia, na nĩ thutha wa thirikari atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka watho ũrĩa yugĩte atĩ no mathukuru ma public marĩa mokagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo funding kumanagia kũrĩ thirikari. Rĩu thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ nginyanagia mathukuru ma private, koguo nĩ kuga atĩ aciari rĩu nĩ megũkorwo makĩhurũka. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 6. Rĩu gũkĩrĩkana atĩ rĩu ciana nĩ igũkorwo kana ciana iria irĩ ma university-inĩ ma private onacio nĩ irĩamũkagĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrekaragĩrĩrio nĩ thirikari gĩa gũteithĩrĩria gĩthomo. Ũhoro ũyũ ningĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩrĩkana atĩ nĩ ũkũhũthia mũrigo mũnene wa arimũ arĩa kana wa arutani oro hamwe na ningĩ aciari arĩa makĩrĩ mathukuru-inĩ ma private universities. Ririkana atĩ mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yokire na kĩndũ gĩtagwo the new funding model ya mathukuru kana njĩra njerũ ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca nĩ ciakinya mathukuru-inĩ, na mathukuru marĩa moĩkaine ta private universities makĩonekana gũkorwo makĩhingĩrwo kana makĩhingĩrwo kamwanya gaka. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro kana tukĩrĩkĩrĩria nja ya bũrũri nĩ atĩ kũrĩa rĩu mwena wa Haiti mbara ĩno rĩu nĩyonekanĩte gũceca. Embassy ya United States rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrirwo na maabitha a borithi kuma rũhonge-inĩ rwa United States magakĩrira o embassy. Nĩ wega ũigue atĩ matithiĩte kũu gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ kũu, ĩndĩ mathiĩte kũrira na gũtigĩrĩra atĩ aikari arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa USA na arĩa marĩ mwena wa Haiti nĩ makorwo magĩthamio na njĩra ya thayũ. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũturuma kũndũ kũrĩa kũĩkaine ta mwena wa Haiti. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na ataaramu matiganĩte arĩ hamwe na arũgamĩrĩri nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kũria President William Kiugĩte nĩ ekũrekereria maabitha a borithi mathiĩ kũrĩa mwena wa Haiti itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgeria gũcokia thayũ nĩ makorwo magĩkwo ũguo. Ririkana rĩu gĩkundi gĩkĩ rĩrĩa mũkana nĩkĩo kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri ũyũ na kũrĩa morĩtie Prime Minister wa bũrũri ũcio etĩkĩre kwĩyeherania na makĩria kuma wathani-inĩ. No na gũkĩrĩ ũguo honge itiganĩte cia thirikari itiganĩte na makĩria ona ningĩ rũhonge rwa United Nations rũkiuga atĩ nĩ rwĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwatwara maabitha a borithi na makĩria andũ kana rĩrĩ rĩgũkorwo ngwĩciria ikereka rĩa maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũthiĩ kũgeria gũcokia thayũ kũrĩa mwena wa Haiti kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa yandĩkanĩirwo gatagatĩ ka President kana Prime Minister wa Haiti oro hamwe na President William Samoei Ruto. Koguo nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na kũmũrĩkwo na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu njũragano ici nĩ cionekanĩte kuongerera kuona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Prime Minister wa bũrũri ũcio wa Haiti arĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mbara ici cionekanire gũkorwo igĩcaca mĩĩrĩ ya aikari a mwena ũcio na makĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti ithiĩte na mbere na gũkoma barabara itarĩ na wa kũmĩoya kumanagia na gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte rĩu na mbere na gũkorwo gĩkĩgũmĩra bũrũri ũcio wa Haiti. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Na ningĩ maabitha a borithi a Kenya ona thengia ya Kenya gũkorwo mametĩkĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana makĩrĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 34 na hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo gũkorwo ngĩkĩhutia ngathĩti ndithiĩte no rĩu twacokereria ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Ndũkĩreke rĩu tũikare thĩ tũranie ĩ kĩũria kĩa ningĩ maabitha a borithi a Kenya gũtwarwo kũrĩa mwena wa Haiti nĩ ikinya rĩega na ningĩ kumanagia na ũndũ ũcio gũgũcoka gũthiĩ atĩa thengia ya ũndũ ũcio tũcoke tũranie njatũkano ĩno yonekanĩte rĩu gũkorwo kĩama-inĩ kĩa ODM. Na ningĩ he mũndũ ũraugire atĩ kũrĩ na kana kandi ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ya 50-50 mũndũ ũgwĩtwo kana arakiugire atĩ Raila no akorwo akĩgĩa gĩtĩ kĩa African Union kana no akorwo agĩkĩaga. Ririkana kiumia kĩhĩtũku nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩoerera gĩturwa gĩkĩ akorwo arĩ mũtumia angĩkorwo nĩguo gũkũhĩtũkio Odinga ndegũkorwo akĩkĩrũgama no angĩkorwo megũthiĩ ũguo magĩthiĩte nĩ kuga atĩ Odinga nĩ augĩte atĩ nĩ egũtabania kambĩini cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Musa Faki wa kuma kũrĩa bũrũri wa Chad nĩ kũrĩkia ararĩkia mahinda make ma wathani gũkĩrĩkana atĩ rĩu kumanagia na hau nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ matongoria kana bũrũri wa Kenya nĩ waheana Raila Odinga gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ no akiumaga andũ matiganĩte nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ njatũkano ĩkũrehwo kuona atĩ nĩ ũndũ ũgũcenjia ũteti wa bũrũri wa Kenya na to ũteti wa bũrũri wa Kenya kuona atĩ rĩu ona ningĩ ũteti kĩama-inĩ kĩa ODM arĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ũingĩ wa kana ũingĩ wa ũrũgamĩrĩri wa ciama ũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kana ya ngathĩti ya Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Twambe tũikirie tũgĩcokereria tũcokererie na ageni akwa gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na no wĩtĩkĩre kwarahũra andũ erĩ kana atatũ kũrĩa mwena wa Facebook at Mũthingi TV page-inĩ yakwa ngĩrĩta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariũki wa andũ atĩ watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra nĩ tũracokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world, whether in STEM, humanities, business, Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwa 3 5 8 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. Uka tutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Kuma utongoria uria thie rucio tondu thirikari ino ni tuhinyiriirie haria tukinyite ati acio me office-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari iratwendera atia? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩo ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Nĩ ũbataranagia watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Ihoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. angalii barabara. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. The University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide all the arts. Our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Haya, ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa na takĩrĩ rĩu ngenjĩrĩ ho nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa gũkĩnjĩra marĩa makĩrĩ kuo na rĩu toguo ũrakĩona nĩ atĩ tũgĩcokereria na ageni akwa tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ na matatũ. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene nyambe ngeithie andũ erĩ na atatũ arĩa magĩthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra kũrĩa mwena wa Facebook. Ririkana ndakwĩra atĩ no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook at Muthingi TV. Tũrakinya kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo twĩtaga atĩa? Twĩtaga live transmission, na tũrakĩmemerekia kuma rĩu gũkũ mũciĩ mwitũ wĩtagwo mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gĩtonga, nĩ ndakuona mũndũ na mundu gwitwo Esther Castro wa kuma kuria Naivasha, oro hamwe na mundu gwitwo Sam Kugu, mundu gwitwo Ernest Munyi, na ningi mundu gwitwo Stephen Kioni, ningi mundu gwitwo George Ngugi akiuga akiri tuned kuma kuria mwena wa Ikambura. Turi na mundu ugwitwo Paul Ngugi, mundu ugwitwo mwarimu wa Gacaci na Mike Jamba. Mugi akiuga good morning Kariuki wa Nduati, good morning to you too. Masi agakiuga kuma kuria mwena wa Witeithia kiriku, mundu wikaine ta Pastor Paul wa Free Area akiuga akiri mitambo-ini sana sana. Mundu wikaine ta Monica Watiri kuma kuria mwena wa Dagoretti, mundu gwitwo Salome Muturi agakiuga ako ndani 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 ya mitambo. Haya, good morning kwerwo atia athuri, ni mwekaga ni gwikinyia guku tutirigaine undu ni majiri ni murakiona riu ni tu ndakimenya mutikiri ageni muno na makiria maitho-inĩ ma erori itu. Twambie nawe mundu gwitwo Faris. Wambere twambe tugeithie mwĩroreri witũ wa Muthingi TV. Tukiuge bũrũri no ũragĩkũra. Ũkũrire biũ ũyũ. Nĩũrakĩona ũrĩa ũgĩkũrĩte ũkũrĩte umanĩtie na kwa Muthingi TV. Yes. Maũndũ macio magagĩkorwo makĩrĩ mega tũgagĩkenera Ngai. Nĩguo. Tondũ ona mwana aciarwo rĩ, agĩthiaga agĩkũraga na marũngo. Ũguo. Agathiĩ athiĩte. Nĩ ndĩronire nginya kũrĩa California andũ nĩ maramwĩrorera, andũ marĩ harĩa Canada. Na rĩcio no matwĩroragĩra. Ũgakĩona bũrũri ũcio no ũragĩthiĩ ũkĩimbaimbaga. Akĩrĩ hega hau. Na rĩu bũrũri waimbaimba rĩ, ona ũgĩtĩkĩra kũimbaimba. Good. Ũrathire kanitha? Ona wĩ kanitha. Warĩ kũrĩa weekend yarĩ o njega. Ĩĩ. Na weekend ndĩrakĩrĩ njũru. Ah. Twarĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩ twahunjĩirio kanitha wega. Ĩĩ. Ona maũndũ marĩa maingĩ andũ merĩirwo makoretwo namo rĩ, merire. Yes. Ti wega gũikaragwo maheni-inĩ. Ĩĩ. Nĩ wega rĩmwe gwĩthitũraga. Ĩĩ. Ũgakiuma o maheni-inĩ. Yes. Na rĩu maũndũ macio mothe makĩrĩ mega tondũ nĩ maũndũ marĩa twĩtaga reconciliation. Ya Yes. Na nĩ iguire tũmaũndũ twahutahutio tũingĩ. Kuma o hĩndĩ ĩrĩa ya 2007 andũ makoretwo na kĩrĩa reconciliation ĩyo korwo nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka ĩthiĩte wega, ĩkorwo nĩ ũndũ mwega mũno. Good. Ithuĩ tũrakiuga ameni. No ameni raugaga. Tũrauga ro ameni. Gũikara kiumia kĩrĩ mwangirikano na nĩ koguo nĩ ngũthikagĩrĩria mũno njigue kana nĩ arahunjirie thimu itũ, tondũ thimu itũ nĩ atĩ Ngai ndarathimaga mehia. Toguo toguo kĩrĩ hau. Karibu sana. Nyambe ngeithie mwĩrori wa Mũthingi TV. Yes. Tũmwĩre tũraikara twĩyũmĩrĩirie. Ngĩgeria gũitaga thumu nĩgetha tũkĩharĩrĩria rĩ. Yes. Tuone bũthi mwega. Maũndũ moke magĩrĩte. Twakorwo na weekend njega na wiki njega. Yes. Na maũndũ maingĩ na maciranĩro na no tũgĩetereire. Tukauga o mũndũ arute wĩra wake, ngageithia andũ me harĩa Kariakoo, Ngara na kũrĩa Gĩkomba. Yes. Nĩ ndamenya nĩ matwĩroreire. Tũgĩthiĩ gũthathagwa magathĩti. Good. Karibuni sana. Tũgĩkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na harĩ na ũndũ ndakorwo ndahutĩrĩria harĩ mwĩroreri wakwa ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ na ũrĩa rĩu wonekanĩte gũkorwo ũgĩakĩrĩria. Davji Atela na ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ĩno ya kana makĩria rũhonge rũrũ rwa KMPDU, e thibitarĩ na nĩ mũkĩũĩ ũrĩa gwathire gũkĩrĩkana atĩ nĩ aikĩirio tear gas canister ũcio. Tũkĩarania ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo kana ũhoro wĩgiĩ mũndũ, tondũ rĩu nĩ maugĩte atĩ marabatara bilioni kana bũrũri ũrabatara bilioni 5 nĩguo wandĩke andũ aya megwĩtwo interns kũrĩa mwena wa Machakos oro hamwe na kũrĩa mwena wa Nyanza. Kũringana na Dr. Linda Kemunto wa KMPDU kũrĩa Nyanza, nĩ augĩte atĩ andũ aya nĩ a bata mũno na maga kwandĩkwo nĩ megũkorwo makĩiga mĩoyo yao thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ bũrũri-inĩ ihinda ta rĩrĩ, twanjagia ka? Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Yes. Atĩ no tũrakorwo tũkĩria maũndũ mamwe marĩa mabataire gũkorwo na mũndũ, tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Yes. nĩ ũndũ wa bata mũno. Kũririkana twĩ harĩa thĩinĩ wa twaheo wĩyathi. Nĩguo. Yes. Harĩ maũndũ macio matatũ wothe gũkĩra mũno nĩ kũrora maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ, ũcio nĩ bũrũri mũthiru. Yes. Ona thirikari ĩyo ĩngĩkorwo kuo ĩĩ ta thirikari no ĩkorwo ĩkĩgwo mũno, bũrũri wa no makorwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wĩtagwo ũrigitani. Yes. Na nĩkĩo ũrona hena thĩna mũnene mũno, tondũ thĩna ũyũ wa marĩgĩtarĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria, especially no wambĩrĩria kuoneka mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na maũndũ maya ma devolution. Yes. Andũ makĩgeria kwĩnyitĩra maũndũ mangĩ. Na nĩ nyonaga ona mandagĩtarĩ onamo hau rĩ, Yes. he handũ makomire, tondũ rĩu nĩguo ũrigitani ũtuĩke devolved, nĩ monekete ta andũ matarĩ na mathĩna mũno. No ngĩririkana andũ ta arimũ rĩ, Yes. nĩ maumĩrire mũno na makĩregana, makiuga gĩthomo gĩtingĩtuĩka kĩ gĩtuĩka devolved. Yes. Mandagĩtarĩ namo nĩ magĩkire atĩ no ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ Wa Kenya rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩrucia andũ, na andũ aya tũkoragwo tũkĩrucia ona mandagĩtarĩ matikĩrĩ oho, ona ũndũ ũyũ no maragĩkua, nĩ mararitaya na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩu rĩ, maũndũ macio magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarana. Coke ririkane population rĩ, na ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, ĩrathiĩ ĩkĩyongagĩrĩra. Koguo nĩ tũrabatara arigitani aingĩ mũno makĩria. In fact, ona arĩa twĩnao tũrerwo nĩ manyihĩte kũnyiha, ona magĩrĩirwo gũkorwo makĩandĩkwo ta ũrĩa ũrona arimũ makĩandĩkwo rĩ, naguo mathabu macio magĩtwarana na ũndagĩtarĩ. Harĩ andũ atatũ matagĩrĩirwo gũkorwo matagũtwarana. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũborithi, o ũrĩa population nĩ ĩingĩha noguo agĩrĩire nake gũthiĩ akĩandĩkwo mũno makĩria. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwarimũ. O ũrĩa population yaneneha noguo agĩrĩire gũthiĩ akĩandĩkwo Wa mũno gatatũ? makĩria. Wa gatatũ nĩ mũndagĩtarĩ. Haya. O ũrĩa population yathiĩ noguo mĩrĩre ũrĩa yathũkire, diabetes, makorogocwo. Rĩu rĩ, ona nĩ meke atĩ maikaraga ũtarĩ na Nĩ ithuĩ tũrĩ kuo, sisi ndio tuko. Haya. Thank you. Ũhoro ũcio wa ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Ũgĩcoka andũ arĩa me mathibitarĩ matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ makome kũu, na ndagĩtarĩ acio na atungatĩri acio nĩo marathiĩ kũrora. Twambe twĩyũrie, what is internship? Internship nĩ mũndũ ũrĩa ũthomeire ndagĩtarĩ, agathoma mĩaka yake 6, agakorwo nĩ a graduate, na arĩkia kũ graduate nĩwe ũracoka agathiĩ intern mwaka ũmwe nĩgetha one marũa. Ũcio nĩ nĩgetha aheo marũa ma gũtuĩka ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo ndũraheo internship rĩ, koguo ona ndũngĩhota gũthiĩ kũhingũra katagĩtarĩ ga thibitarĩ. Tukĩrora na mwena ũngĩ, inegene rĩu rĩragĩa rĩa gũtuĩka nĩ marageria kũgoma, kwĩna andũ mararakara maigua andũ acio nĩ maragoma, no mamenye nĩ kĩhoto kĩao maretia nĩgetha makorwo magĩthiĩ ona nja gũthondekana kuo. Nĩ tũkũhoya thirikari ĩtige kuga gũtirĩ na andũ aingĩ, na ĩrute mwaka ũmwe tũgũkinya mwaka ũyũ.